Na thengi umuro makiria ga kane kahinda kangike ga twakinyitanira na mugeni witu hwaine uyu wa umuthi tukiariria maundu matiganite megie murimu wa corona rugwa kahinda ga kabura nene no irathie na mbere na kura na wakerekana sewage no ikorwo igicungiria murimu uyu gukorwo ugitherema na ihenya na mugeni witu ndakiona akiri thiini wa studio wega tukorwo tukimenyana nake niguo tukorwo tugithie na mbere tugithie na mbere haria twakorwo tukirikiriria kiumia kihituku niguo tukorwo tukimenya maundu megukorwo makinyaniire ku uri o kuo na kamera niguo tukorwo tugikumenya mwirore ni njitagwo Daniel Wanjuki na ngorwo ndi director wa kambuni yetagwo Ecosave Africa mũno tũcugurikagĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũgirĩrĩria gĩko gĩtigatuĩke nĩkĩo gĩgũtũrehera mathĩna tũmĩtaga waste management. Ũkĩaria ũhoro wa gĩkuo mũndũ gĩko mũndũ ũgwĩtwo Wanjuki gwa kahinda gaka mũno makĩria tũkĩrora mbura nene ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ na sewage nĩ gĩko na rĩu gwa kahinda gaka ũngĩrora thĩinĩ wa matũra matiganĩte mũno makĩria gũkũ mũciĩ mũnene warĩ rĩbĩ watũngana na gĩko hihi thambo tũrĩ atĩrĩrĩ gĩko kĩngĩcũngĩrĩria atĩa ũtheremu wa homa ĩno ya COVID-19 atĩ gĩko kiumanĩte na mwĩrĩ wa mũndũ nĩkuo gĩko gĩkuĩte virus kĩu nĩ kĩoro tuge kwa mũhiano kĩoro nĩguo o kĩoro kĩu kĩngĩthiĩ gĩtuĩke ona kĩrĩ o hau maĩ macio no macio andũ marahanaga tondũ nĩ macioro nyingĩ gwa kahinda gaka nĩ cihũrĩte tondũ maĩ maingĩ mokĩte maingĩte thĩinĩ wa cioro rĩu hena ũhoteku mũnene atĩ harĩ waste ĩkuanagio na red virus ĩkuanĩtio na maĩ macio na nĩ cirathiĩ ikongerera ona ũongerereku wa mĩrimũ na nĩguo na nĩ tũroraga tũkona atĩ mĩrimũ nĩ yonekanaga gĩko-inĩ ona analysis cia ciĩko cia maĩ nĩ cionanagia hena ũhoteku mũnene mũno wa gũkorwo wĩna virus kana bacteria kĩoro-inĩ nĩguo ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩragwo thiĩ na hau gũcambia na hau nĩguo nĩguo ũheane sample tondũ kuma harĩ waste nĩguo yakorwo na indication ya kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ mwĩrĩ-inĩ waku ona virus ĩrĩ maniũrũ kana mwĩrĩ-inĩ waku mahũri-inĩ nĩguo no ĩronekana waste-inĩ yaku nĩma kwoguo nĩma gwa kahinda gaka andũ aingĩ makĩrĩ mĩciĩ na nĩwakĩonire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ yakĩongeire thikũ ingĩ 21 kwoguo nĩ kuonania andũ marĩ o mĩciĩ-inĩ nĩguo ngaigwĩra maradrodi mũno gũcio nĩ maramakire mũno maigua nĩ mongerwo thikũ ingĩ cia kũhandle waste nĩguo nĩguo maradrodi megwĩka atĩ tondũ no merwo gĩko gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthiĩ mũno gĩkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa cioro na nĩ wakĩmega gũkorwo Nairobi thutha wa gũkorwo cikĩingĩra rĩngĩ cikorwo cigĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte hihi ndawa nĩ ĩrĩkũ mũno nĩ atĩ andũ arĩa maracaba nĩ ciwa raini matinathĩna mũnene no andũ arĩa tũiguĩte mateta mao mũno nĩ septic tanks iria tuonaga ndĩrĩ handũ ĩngĩthiaga kuma mũciĩ no hau nĩguo nĩkuo ĩgathirĩra hau na andũ aingĩ makoretwo makĩhũthĩra exhauster gũkua gĩko kĩu gũcitwara kũu nĩguo no rĩu kwĩna challenge maĩ nĩ mongererekete no ngwĩre mwana mwĩrore thimũ iria nyitaga o mũthenya ũmwe nĩ nyingĩ mũno cia andũ marakomplaini atĩ mamerete kũgwa exhauster ta rĩmwe meri bila meri ere nekwa na ruma exhaust ya wiki makajulie ne keki uru kamera ru tatu anu ne mushi na ginya ru tumenya na moro gwe to wa jo ke thirikari de ro kara mu fwa go wa gukoro kirehe dawa ya gukoro rege ikenina a virus ishi de ino wa septic kana ke na kim kana riu inyu muhanata ando a kuma korea kwa Ecosave Africa nimukoretwo mukirora muno makiria maundu maria maturigicirie na mukoretwo muri muhari ni wa mbere wa okorwo mukirigiriria utheremu wa homa ya COVID-19 hi wira wanyu gwa kahinda gaka ni ate mukoretwo mugika gutigira ati akenya ni makoma magiteithika gwa kahinda gaka thank you mana mwirore miaka 10 mithiri nitokoretwo ika research miaka 10 mihituko ya waste management na ũrĩa tũ nĩmenyete nĩ atĩ kĩrĩa kĩiragia waste yaku ĩingĩre tĩri-inĩ nĩ kaũndũ kanini mũno nĩ kaũndũ getagwo slime okay. kana rĩtwa rĩngĩ nĩta gelatin nĩ karĩa kahana gĩcicio gĩkĩ gakoragwo kahumbĩrĩte mahiga side cia septic tank rĩu ithe nĩ twathondekire product ĩtagwo ecotrit ĩrĩa ĩrĩaga karĩa kau ka
grime na slime no mitaro gimeta no ne kidu kinyoroku ene kwa itarigeta kamuno no ru da itu ni ria ria ka uga ka tira dawe muli nayo inywe mwana ta adola okay eco south africa na eco south africa product hiyo tumetaka eco treat digester ni tofauti na chemicals igitadwe na ni bacteria ene kwa na bacteria ni ria ka kira ki starch ile kana protein ile tigarete hari waste. Ru ya ile yani na ya leo ya slime. Nakuwa maene mahota kuingira tirini. Okay. Na makorira na kukaimana. Ugathi ugachamani na mama baba wa the weather bill. Kuwa wada kuga kwa kahinda gaka inyo muhana ta Eco Save Africa. Mukire na kihonie gya okoro mukirigeria homa ino ya COVID-19 muno makiria kuri mai ma magiko. Eh, tatu mai ma magiko turi kumoneraria turi kira dawa. Mathiaga na the. Kumaanisha matiku thina service. Matiku gara fara ine tushimanie namo. Nekuwa. Mathiaga na the. Na maduga ni bahati tatu rutu na ability yo na juge mwenyele chiatine tatu ajile liyane tukore tokia the lima fururi manaja. Wow. Na netule East African pe the lima fururi makiria keda. Kwa huo mwadole nwa kwa akigwa nwa hiko titi tala bere. Ano kwa? Nwa tiki edo kekeni. Tatu daile mafururi mana. Dawe no mwadole weto wa joke hihi mwkore to mwkeme hodhila lugu waka hidaka mwkore to mwkeme hodhila wako nerofikana na mwkore to gina mwkeme nyage dhino wa matura matika nita mwono makiri ya mahida maya ati doge koro okiuma dhino waka untiegi oke wako nerofi. Okay, dawe ito nitumika mafururi tuko mafururi wa Kenya, county city ya Kenya is 47. Nekuwa? Mafururi ma East Africa, kututa Zambia, Mozambique. Nekuwa? Kutu Botswana. Na tutu exporta kinya naja wa Afrika. Nekuwa? Na kwa nigiru tuyo kutuka classify, service chitu ni classify to as essential services, chiri underwater and sanitation. Nekuwa? Na netuhote toko tukituma dawa chitu naja wa Nairobi. Tutakutubro ni roa kafi kana lockdown. Okay. Kado tutumanga na jira ya matatu. Matatu nyingine chacha jiri na oma ofishi mana na booking office ya parcel. Nekuwa? Kuhu product na inaadhi. Udugini ati product hitu nikaya mkanini. Okay. Uku wa kilo ya mwani. Tikemuli wa kine. Tikemuli wa kine. Wano kutumata marono. Kenda kutumana posta no yu kutumana. Kwa wano mutuma girado? Hei, tutuma girado na kuri sasa. Na mwani wakamu kia na ajira. Hile ya agiri hile. Hei, na tutumali hagi ya mwano. Tutumali hagi ya mwano. Kwa wawo kuhithia. Nekuwa? Tato ole ni kuruta dare bayi. Okay. Mwano uwe to wajuki nema kahida kaka. Kenya igine marafatara ukoro. Magithomithio maundu matiganite magwithemana na homa ino ya COVID-19. Riu hihi we uhana ta mutaramu woma wa marema turigicirie. Ungimera atia. Undu wa mbere ni ati tuheto mulimu uyu nao ka wina aditi wina aditi. Tutirero tucarifa rundu tuluwe naguo. Enaguo. Tulero tuluwe na thafuni. Enaguo. Na tutirero na thafuni special. Thafuni la kawaida. Enaguo. Ushoke umeawe utumire sanitizer. Yako best. Nekuwa? Ona hindi ya tenefiyo wakirina. Nekuwa joe hindi kidu kigeni. Nekuwa ni kimi kwa ngeni. Nekuwa? Atine kukarudwe na formula ya yao. Kuwa formula yako ni na COVID-19. Nedafu ni na mae. Okay. Ushoke uge kondwe na hindi ishi yako hii. Utumire sanitizer. Okay. Sanitizer ni tuwe na mtheba wa joe hii. 60% na vinaigoro na ndire na madhara hari moko maku. Okay. Kwa hiyo una drill utumire detergent eti ushoke ukima moko. Nikuwa. Nikiona ndo ya baba itama igi no kwa watu wale. Ni wao ama. Na ndira tata ukia. Nikuwa nikuwa. Ndogeni ati iko treat product ya twendagia ni tithiti hane ne hari adara moyo goro wako ni na contamination environment. Okay. Tadu ni twakira iko tichine ni hidagia mai mashi madagere madere. Nikuwa. Makawata kunyune ithi. Na magatu kama ushu guni tiri. Okay. Gwishiri ya nwela mwega mura aluta mwodo uwe towa joke gotigira ati homeno ya COVID-19 ni ya koro eki igitrona yo na ajira oro shio the. Nekuwa nekuwa. Mwuro kutuwa joke rea waki lego kwa kaina kahina kala waki lego kwa nituwa kono tukia rea horo igie mask. Na kuligana na rea waki jirire. Nishikole tukina shikitho odekuo.
Rojo nawa kuru oke hutia mwiroleli na jirani na muno makiria. Na akimaka muno makiria kwa higwate mask teno jekile tekana ili ige shikore to shiki hudeka. No shikoro shigitha abiyo, shihuro fadhi na shikoro shigitha odeko. Ihi kuligana na Yohana tamu talamu na mudo oke hota okoro oke alandia na wajiko. Oke merate ya? Kana mudo wale kuhudhila anya mwile. Kana mudo wale kani na mask ili amite. Amite na ajire ereko. Mudo wale kukura li agule, agule na ajire ereko. Nita kule mudo wa dhikiri ili ya doa kala male dhirikari. Nekuwa, nekuwa. Makemenya, mani itira ka dukato wa tari kaprasi. Nema nage kiale ili yo mudo. Seal, ee. Na gushi, gushi, gushi ya niyo. Dara mana hata wadaka mask no ginyari umekire kaya. Kaprasi. Nekuwa. No, ugila uo. Ilega na bugiyo na kule na ugoati. Tutiki watu tuota plastiki kapitha. Muno, muno, makiria. Makiria, tuke expose na lenogi. Uo plastiki nina choki, nina choka na achila kau. Ane kwa? Hao kwa wate maski, uke nagera odu wate kwa nagera liyo, ili open. Na tuke wate wali kanyi nayo, fateko michoki yo karatati nikaare na usil. Ane kwa? Wame siri no hoshoka omete, omete na ajire ya hea netu nedhikari. Nekuwa? Mini sani ya wetile, ati wa environment na wa health, ati ukuge na beans, kana beans chia mwe ba wawiki ya idoshio shia medical. Na nyigishia shio, wadu ugete kwa naragi wa aero. Niko mudo kama janu, nalita ikia keduke, ikia ikia. Nekuwa? Mudo leo kakugira waste, no? Timudo wa uti, tuarira mahuti guru ikare kana tuarira mugunda gwake ugathondeka compost acha mudura hutia kira kire bagine aero ahando ta medical na kenyitana na nyitana na njira yakwe menyagara na kumitwara kuria batari guthi ucinirwo na tukiuga ithue nyewe mici-ini itu tomwaka ugie na system iyo ugicina ugicina watu watu othe ugatucina turatari tu nito kuherera environment nito atiko tutare na mahadhara hari we na hari andu ariangi nigo nigo moro gwito wa njuki no nyende okorwo kirora kamera ya nigo tuko tukirikiriria na tondu ndi akiona andu ingi makihura thimo makioria makioria kana makiuga mundu gwito wa njuki ni mundu mokoreto agetuteithiria na jirani na muno makiria no nyende gwa kahinda gaka okorwo kianiria na mwiroreri witu thank you mwiroreri agukwirete njitago Daniel Wanjuki Gorwa di director wa EcoSave Africa. Nitokete na dawa itago Ecotri Twister Jester. Ya kunina mali ya operation kana hiko kila kia. Na kushia dawa ino nea gilo kuleki hudhulo muno makiri ya ni maladro. Kwa kahida gaka? Kahida gaka, niko tulau gana. Magari imu na tado. Ono kedai exhausta niko waga. Tado madhani manini mana mana utawela. Ane kwa? Na westi ya laku unenye kimono. Kwa otoka proposio kikona weke. Kunyihia diko siya kwa exos wako, exos maita hiko mi mwaka, na unyihia na anudhu, exos matano kana matato. Nekuwa? Ugetumina dawa ya hiko treat with digester. Na dawa ya nonea itatika yoko Kenya, na tukimila kia mafuli manaja. Nekuwa? Iti importa ona keka na kem. Ido siyo the shitha odaka hiko treat, locally made. Okay. Odogini ati tuina distribution system, jaga kwa kisha dura batala kuma kore yore uke Nairobi kana onore na yore dura batala uka factory yitu tumagira producti hari yore na niwe shia tuwe shiriti yate ni uka agena situation yate kuhu girema system yina kawa ita ya kudistribute yudu girema na yu nguwe tunaona kuhu ujira kutuma paso kuma kore yate yoka korewe direct ni wako nyihiri ya risk ya contamination na kutuika ni odhile producti yine nyitino ni modu oge uraya kwa ona adore tu, na mudura kukurehera wako niwa courier service. Akurehera, awate yu kuruta karatadi kanaja, au tigile product yu la package yetu, na nithini tu kukulore ya temo ya sanitation. Nekuwa, nekuwa. Kudugini yate, hiko titulis digester, product ka gramu, nina mwana meri, kala manage waste ya mudu mwaka mugima. Wah! Kukwa tiki yu kukwa noyo. Nwa university besha nyiki, ya kukiria wiki urogeka na maudumagi. Na kukuhari marandrots, nituwa ama nyanumure dagoti nyihiri ya rent. Na mwari dikana wala wa exhauster, mwari ya tigira. Kukuhu wata ule dawa hiko titu mekele, wikagiro
gramu yito kama na mare hari mwaka hari mudo kwa lita idano kana mwiga na lita idano ni ula manage waste ya family mwe nutuga ate iko treat ti magic ikawa nayo ni kaundu kanini eka hari mai mara magiko maka kama change makawa na mai mara matheru mabura mai mabura ni matanga unakurite burana na mwiroreri mai ni mata kuyenjera na magathi na thi na makorira kwoguo iko treat ni gwe ikaga na kirota na wote benefit ya product yetu no runyite na njira nyingi hari nenda cia social media kwa wa Africa eko save africa .co.ke kana eko save africa.com kana ojira da ogenyita ri tawe eko save africa ne gutukinyira na njira ge ya gutunyita ni namba ya thimo na gohoya mwana mwirore ajitikiri hena namba ni 0721 279688 0721 279688 wake ona bayadi mono okoro ke ogikinyanira nake na mukomu kiraniria riu gwa kahinda gaka tugukorwo tugikirie arohanini mono ke wa studio yake ona mwanake na wekane ta Ken Maina the book tanake akiharirie na maingi megie mathako kwogo ndukai guthie kuraya.